Kiumia kimwe thutha wa icera rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika, thogora wa ndege ĩrĩa President William Ruto ahũthĩrire ũthiĩte na mbere na kũrĩrĩmbũka, kũmwe akĩrwo atĩ akiuga thirikari yake nĩ kũrũmarũmia mũcibi na ĩhũthĩre mbeca cia mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire gũtarĩ wanangi, no ciugo tu iria citaratwarana na ciĩko ciake. Google here, Google there. This one must have costed 200 million. Because the president needed to arrive in style in the US, holding Rachel's hand. You know, I am a very responsible steward. Believe you me. There is no way I can spend 200 million. President ahithũrĩtie atĩ thogora wa ndege ĩrĩa yamũkuire thabarĩ-inĩ ĩno mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo warĩ ciringi mirioni 20 iria ciahũranirio gatagatĩ ka arata ake na thirikari, arata ake makĩruta ciringi mirioni 10, nayo thirikari ĩkĩihũrĩrĩria na ithabu rĩu rĩngĩ. President ndaumũkanĩtie arata aya nĩ arĩkũ na ũrĩa magunĩkire thũgũrĩ-inĩ ya gũkombora ndege ĩno. Look at me, Kenyans. Look at me again. I must lead from the front. As I tell others to tighten up their belt, mine must be where to begin. So relax. When you are walking there holding the hand of the First Lady, it put us back here under a lot of immense pressure. Your Excellency, our spouses, led by mine, Pastor Dorcas, were demanding that we emulate the president and hold their hand wherever we go. Mine, and you know she's a pastor, even went beyond that. I walk her to the car. She was even saying around the house I hold her hand. President no arĩkĩire ndereti-inĩ ya ũgayania wa ũtonga wa mũingĩ ĩrĩa atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ magĩtongorio nĩ mũnini wa Rigathi Gachagua makoretwo makiuga atĩ ũgayania ũyũ nĩ ũndũ wagĩrĩire gũkinyanĩrio kũringana na ũingĩ wa andũ. President akĩnyitĩrĩra mũrũgamo wake wa nahau kabere wa atĩ ũkũria wa bũrũri wagĩrĩire kũigananio icigo-inĩ ciothe. We have a common destiny. There will be no success of one county as against another. We must pull together and succeed together as a nation. Rĩrĩ arĩ rita rĩa mbere President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua maracemania kĩng'ang'a-inĩ thutha wa kũhũndũka kuma Amerika gatagatĩ-inĩ ka ũrugarĩ ũrĩa wakĩrĩirie thirikari-inĩ na kĩama kĩao kĩa UDA, erĩ mahutatĩire ndereti ya ũteti magĩcagũra kũhunjia ũrũmwe na ũiguano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.